Bendera ici ithatu nĩ kĩonereria kĩa maũndũ marĩa marahanĩka kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Narok. Nĩ meharĩrĩria-inĩ ma mambura ma Madaraka marĩa magatabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ciũkĩte. O muthenya Maabithaa marekinya kĩharo-inĩ gĩkĩ gutigirira maũndũ mothe marĩa mabatiĩ gwĩkwo muthenya ũcio nĩ magacirira, no mũndũ nĩoe itemi rĩrĩa akanyita. Kikosi kinachofanya sasa nĩ ũndũ ũragucĩrĩria aikari a tauni ya Narok arĩa nao maragĩa na ihinda rĩa kwĩrorera marĩ o kũraya. Nja wa kĩharo gĩkĩ aikari nĩ monete mogarũrũku maingĩ ta gũthondekerwo barabara iria irathũkĩte, ũndũ ũrĩa marona ta korwo ti mambura maya kwaya gũkorwo matingĩrona ũcenjeku ũcio. Tũrakena nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma Madaraka, tũracokia ngatho haswa nĩ gũtũrehera gũkũ Narok. Narok ĩkoretwo ĩ thutha, atitu tũbara nĩ tũroneka nĩ tũthaka, na kila kona nĩ thaka. Tumulaki kabisa stadium yetu Narok. Na kufanya kabisa kimaasai kidamaduni wote, kwa sababu tumeona maendeleo Narok imebadilika, si vile ilikuwa. Marĩ na itanya atĩ mĩhuko yao nĩ kũiba na makĩria kumana na ũgacĩru wa biacara ciao mahinda-inĩ maya matanyĩtwo kwamũkĩra makiri mageni kuma ng'ongo na ng'ongo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.